Nĩ muthi wa gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩkũngũagĩrwo thutha wa mweri mũtheru wa Ramadhan, ũrĩa etĩkia ndini ya Gĩithĩramu marakũngũĩire na njĩra ya kwĩima irio. Gũkũ Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Sir Ali Muslim Club, etĩkia manyitanĩire mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aingĩ ao makĩhoya Kenya kũrũmia thayũ makĩria rĩrĩa ũteti ũhiũhĩtie ngwatĩro. Lakini Waislamu tunamwambia leo mkumbuke wale ambao hawajiwezi pia. Kuna wale wewe kama mnongo wa Eid, kuna wale ambao hawajiwezi hawajanunua, kuna wale ambao hata hawana chakula. Minister wa mwĩrĩ Aden Duale arahũra ndereti hiyo ĩgiĩ mĩario ya atongoria makĩria President William Ruto na atongoria mũng'ethanĩro haha. Duale agĩtetera President Ruto ũrĩa ica ikuhĩ ũkoretwo agĩikia mĩario ĩgĩtaũrĩka ta ya kwaga thoni. Duale akiuga President Ruto niwe wakoririo ndeto ĩno. On the issue of the body, they are the ones who started it. They called him Kasongo. They are the ones who said he's losing weight. So when he talks about their body, why is it becoming a problem? And I think from a health point of view, Kenyans must do more walking. Most of the diseases of today, the non-communicable diseases, are based on lifestyle. So even to the Muslim congregation, we must eat less. We must eat right. Ĩndĩ mĩario ya Duale nĩ ĩkararitio na njĩra nene nĩ etĩkia Gĩithĩramu kuma kaunti ya Isiolo, makĩorota President nĩ gwĩtĩkĩra gũkururio ndoro-inĩ na kũnyararithia gĩturwa kĩrĩa thukĩirwo kĩa ũtongoria. The head of the state is a symbol of national unity. Hata upinzani wakifanya namna gani is not supposed to go that low, because sisi tunaangalia president as a father of a nation. Hata hawa viongozi wa upinzani wakifanya hiyo matusi, yeye angejibu kwa njia ambayo ni ustaarabu, kwa sababu what is bringing out as the head of the state, it's not good for this country, and in the end it will go into cause chaos and mayhem. Mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ maminista Salim Mvurya na Ali Hassan Joho manyitanĩra na etĩkia gũkũngũĩra thigũkũ ĩno rĩtana rĩkĩrutĩrwo mwena wa mũng'ethanĩro kwa ũtabania ũteti ũtarĩ na mĩthingi, gũkũ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ ũkĩendwo gwĩthemana na ngayũkano makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Tukija pamoja, wachache ndo tunakuwa nini? Wengi. Na sisi that's our call. Our clarion call is wachache wajitokeze na wawe hesabike, ndio tuheshimike for once and for all. Kwa nataka nihakikishe kwamba ODM as a party will field candidates in all positions. Mĩario ta ĩno noyo yuma na atongoria ndini kuma kaunti ya Kilifi arĩa macakaĩte gwakĩrĩria kwa mĩario mĩregenyũku ũteti-inĩ, makiuga mĩario ĩno ndĩkwerekeria bũrũri handũ hega makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambeini. Na hii siasa isije ikaleta ukosefu wa usalama na amani katika nchi yetu. Jambo la viongozi kurushiana maneno na kutukanana hadharani, hili ni jambo ambalo halifai kuvumiliwa, kwa sababu ikiwa wao wataonyesha picha mbaya hii ya kurushiana maneno na kutukanana matusi machafu, hili ni jambo ambalo sisi kama viongozi wa dini na vile vile wazee tunalikemea. Kaunti ya Kirinyaga, etĩkia dini ĩno nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ minister wa gender kaunti-inĩ ĩno Millicent Ngari na maabitha angĩ thirikari-inĩ ĩno. Ihinda rĩa wĩnyerekia rĩkoragwo ihinda rĩa maboya, ihinda rĩa gwĩciria mũtũrĩre wa mũndũ na Ngai wake, ihinda rĩa gwĩciria andũ arĩa angĩ, kuonania ikĩro cia tha. Tunataka amani na tunataka siasa ya amani. Hiyo ndio tunataka. Sababu mbili zikiminyana, nyasi ndio umia na sisi Wanjiko ndio tutaumia. Mtu akikufanyia uzuri, akikufanyia wema, na wewe ufanye nini? Umlipe na ule wema, urudishe na wema. Hadunya Kameme TV, tutakuwa ni Bataru wa Mwage.